Nitwarikia kumuramura magatheti tuona muruna ti Njoroge wa Githĩnji tumuramura gatheti igire gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard toria ciandikitwo ni aria maciandikaga oho no twathoma mohoro na twathoma ndumiriri ciganona kuma kuri we mwiroreri riu twaithaine ria keri ria tabarire eno ya iNooro Rũciinĩ na nitugukuhutiirie twakura tugukorwo tugikungũĩra ũtungata o tukiroraga maundu ma bururi uria maikaire odo mwena kanitha na thini wa studio mwiroreri haria hothe uri turi na Bishop David Munyere wa Thagana ne wa kanitha gwitwo Glory Outreach Assembly na ne mwandiki munene kana no mundu ina giturwa ni kundirikania ni kiriko kuria ngwataniro-ini ya makanitha magoko gwitũ tuna ka studio nigetha turore ndereti na njira iyo ngikorwo na woni kana mawoni ni cioke na baito ya SMS ni 22488 Bishop David Munyere wa Thagana kuma Glory Outreach Assembly geithika muno Rũciinĩ na karibu sana iNooro TV. Ndagaithika muno Kamau. Niguo. Thank you muno karibu sana. Asante sana. Ni ndahitia we mwandiki kuria kwa ndi mwandiki kuria kwa Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. FICCK. Na riu ngikoragwo turugameire makanitha niguo maria mambiriirio guku ni Kenya na aria mari ma evangelical niguo irora ri muthenya munene hari bururi ira Kenya ni yakinyia miaka 60 kuma twajia gwiyatha urari muthenya uhana atia hari we na ni muthenya wa bata ni undu wa bata ucio. Okay, ira ni muthenya wa bata muno Kamau ni tani urari muthenya munene tondu ni miaka yakwa itwaranaga na miaka ya Kenya koguo riu turi rika na koguo Kenya igikungũĩra miaka 60 na wewe na ngakungũĩra koguo ndiroraga muthenya ucio na miena iri niguo na he bata muno andu kurugamaga hanini hari mawira maria marutaga nigetha mambe marore na kuria maumite na marore haria mari na kuria marenda guthii tondu ungithia thabari uguthie tu na utendo tena ihinda ria kurora kuria umite kana hari ukinyite no nogere na kuu thutha-ini uguo kana ugithio ugikaga mahitia tondu gutire maundu ureruta na kuria umite koguo muthenya ta waira ni ukoragwo ibata muno makiria riria kwanja tukurora na thutha uguo tugakiona uria maithe maitu merutire kuruira wiathi na uria riu umuthi ithuĩ niturakenerera angiawa na matikirikuo riu tugakirora tukona wiathi ucio na o haria mundu akinyite thiini wa miaka yake ni akuhota kuona uria onete gugithii gukigarurukaga kuringana na miaka yake riu koguo ni muthenya ukoragwo mwega na meciria makwa mega ni ndirakungũĩire kuria City Stadium ndirathire gũkũngũĩra kuria governor wa Sakaja gitutongoria thiini wa mambura macio na urakire muthenya mwega na nituragithire na mbere gukiona maundu maingi mega no kwi mundu ngigwatirire Bishop Thagana niki ndakungũĩra kina niguo thina wingihire ndakungũĩra kina niguo njĩrĩirwo maundu na matirahingio akaga bata wa muthenya ta waira akajia kumena bururi wake gwiciria kama murorere ucio wa maundu ti murorere mwega ungirona maundu ugi ati maundu maku ni mathuku muno koguo nduri na undu no gũkũngũĩra urenda kuga ati gutikire undu mwega na gutire hindi tungiaria mabio na muturithe-ini na wa mundu kana wa family kana bururi maundu mothe mangikorwo me muru gutingikorwo kuhana uguo riu koguo he bata muno mundu wothe agathie igongona-ini ta riu na agacoka agagicokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu maria mekikite mega tondu maria ukuna ni maingi muno mega ta riu ona kono mundu no akioge undu ungi angikungũĩra niguo ri agicokia maitho na thutha uguo hanini arore o hindi iria ya katiba iria ya tene biũ ri iria yaheanirwo hindi ya wiathiri acoke ukione 2010 ni twagie ngiri acoke uguo one riu mwena-ini munene na njira nene uhoro wa kugitira mawiathi maitu acoke akirore akione akorwo ni githomo kuria twakiri hindi iyo
kuria turi umuthi tikuga nitukinyite no tugithiangite mundu akiroreta riu mundu wari kuo ona matuko-ini o maitu agakiona system citu cia guthurana kuma hende ya micunjo iria twaraga miraini kuria uguo riu tukite uguo tugoka nginya igakinya gutuika tugakuaga gakadi riu tukauma gakadi-ini ati ona kiaragika electronic system ne njaga tukauma kundu mathanduku marakuo tuku tugathie nginya kundu resort iratumwo riera-ini na maundu koguo he maundu maingi muno mega mekikite kibururi no riu ngwiciria thina uria tukoragwo naguo munene gukamauri maundu maingi ni tumaroraga na no wiho ona ndu ri mwega no tuona ni muru no turanagia no wiho kana no hariirie undu ucio kana no urautongoria riu ringi ona we mwega tukona we muru koguo ti wega kwaga guthie igongoni ta riu na ni ria bururi ni ria mundu wothe na riu riagirirwo kwanja ria mbere ikaiga siasa kando riu nigetha tukarora riu utongoria no thii wa na mbere tondu ithuothe turi o kaundu tungicokeria Ngai ngatho naguo good thank you muno no na ndeciria ni uthiangite ona kuria matura-ini ona nja ya bururi uyu ugakora andu nima uturo iguru maica mena goro muno andu no marakaya indo cina goro na kigiothe uguo inyu murita kanitha murita kiama giki kianyu Bishop David Munyirithaga mureka atia muratindika atongoria ya atia kama uhoro wa thogora wa muturire kugia iguru ucio gutire mundu ona umwe ngikararia na gutire mundu ona umwe utarawona na thogora wa muturire we iguru makiria na ivyo ni tukuigua muno ta kanitha tondu andu mahutana kuria mokaga kuri ithue andu ciana ciaingatwo thukuru ni bithi mabauka kuri ithue andu marwara mabauka kuri ithue biru ciatuika itirarihika andu mokaga kuri ithue na ringi ona ko matigiukaga no getha tumateithie na mbeca ona gutuika ni mokaga tumateithie na mbeca no ko mokaga tumahoere kana tumomiririe koguo ni turawigua muritu ucio wa muturire na undu wa mbere na ni rikoragwo ri itemi ritu maundu-ini mothe ithuĩ ni twitikitie uhoro wa kuhoya na koguo ni turakihoya ni undu wa nigetha kugia ugaruruku tondu ni kubatie kugia na ugaruruku uhoro-ini wa meikarire na nigetha muturire uhuthire andu na wakere wira witu ni gukiaria na ni turaria na ni tukoretwo kuma kiambiriria tondu horo wa muturire kugia iguru thiete ugacoka na haria thutha-ini na haria ha covid riria tutarutire mawira ugacoka ugoka uria kwarire gukiaga mbura na bururi witu ni bururi wa kutegemea kilimo ugacoka riu ugoka riu haha twatonya ithurano-ini kwika undu gatoranaga na ithurano na wagi wa mbeca itamenyaga ni kariku economist no matutaririe makiria ririo rimeka riu maundu macio matatu manyitana ri corona ni oka rio mbura ni yaga ithurano ni ciaingira riu maundu macio mothe mathii uguo magathie mbeca ciagite na riu siasa ni ukioi uria itu twarithagia guku bururi-ini witu ithia tutwarithia kaundu ati ona kwende tuthia maundu makarugama uguo makarugama biu koguo maundu macio mothe manyitanite uguo ri ni matumite maisha make ningi tutikire aira nditoni kuria bururi wa kuria Russia bara yao nayo no itu affectaga na Ukraine koguo maundu macio mothe na global economies na ne wajuria wega wajuria ni nyumagarangaga ona to gukugwika maundu mari iguru gwe kundu kuingi muno maundu mari nginya America right now riu uguo turaria muturire wa uri iguru muno Apple ndio tumetaga tena itunda riri reke turite wapo Apple era uma dora inya na etoraga yumeta goro muno yumaga dora emwe kana cents riu arata kwa aria tugiceranagira na ukuguo magakinjira matire maigua undu tocio na matire mona undu tocio koguo nitakuga togo kugwika ugakora ona maguta nginya kundu kungi mari iguru koguo he factors chiganona thiine wa bururi na thiine wa nja ya bururi ire itumaga maundu magie goro
na makagĩa goro mũno makĩria koguo nĩ tũrakĩaria na nĩ tũrakĩarĩria andũ arĩa magĩrĩire gwĩka kaũndũ. Good, thank you muno. Turakũngũĩra ũtungata Bishop David Munyere Thagana, ũkoretwo ũtungata-inĩ matukũ maingĩ, nĩ tũgũka harĩ maũndũ marĩa wĩkĩte tondũ ona ciana cia ndigwa nĩ citeithĩtie mũno wĩna mĩciĩ mĩingĩ, no nĩ watwĩra inyuĩ mwĩtĩkanĩtie na mahoya, na mahoya nĩ mega, mahoya ti moru, no kwĩndĩ mũndũ ahoyaga nginya karigwo ĩka matarakinya, ĩka ngacokerio rĩ, ĩka ĩkũrathiĩ atĩa. Kwĩna mwĩhoko? Kwĩna mwĩhoko mũno Kamau. Thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene na kwĩna mwĩhoko mũnene mũno makĩria tondũ twahoya Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya, na kiugo gĩake gĩtwĩraga atĩ ũmĩrĩru ũrĩa tũkoragwo naguo kana confidence nĩ atĩ twahoya nĩ aiguaga na nĩ acokagia. Rĩu koguo na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mahoya tũtitigithũkanagia mahoya na gweterera na kũhe Ngai ihinda rĩake na nigetha acokie na no tũhoyaga nginya Ngai atĩ ũhoti wa gweterera tondũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ na gweterera Ngai acokie mahoya rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũndũ mũritũ mũno. Koguo nĩ tũrahoya na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ agwĩka ũguo. Nĩ ũraririkana hĩndĩ twĩrĩgĩte nawe haha rĩmwe ngwĩciria kwarĩ February 14 kwarĩ mũthenya wa mahoya na andũ othe magĩthiĩ kũrĩa Nyayo kũhoya. Rĩu andũ aingĩ nĩ makĩũragia tũrakĩhoya nĩkĩ na nĩguo kũrĩire thĩna kwanja rĩu maigua tũrahoera mbura. Rĩu mbura ĩgĩcoka ĩgĩũka onokorwo nĩ aikarire mũno ĩtokĩte ĩgĩcoka ĩgĩũka na rĩu ũkona mĩgũnda ti mĩũru ũrĩa yarĩ mĩũru onokorwo hihi gũkĩrĩ kũndũ ĩtagĩkinyĩte. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ acokagia mahoya ona hĩndĩ ya ithurano. Nĩ tũraririkana wega biũ ũrĩa kwahanaga tũkĩhoya mũno tũkĩũmĩrĩria andũ kũhoya, koguo Ngai nĩ acokagia mahoya. No rĩu tũgĩcoka harĩa ha mũtũrĩre kũgĩa igũrũ to kũhoya tũhoyaga, ona thirikari nĩ tũikaraga tũkĩmĩũragia kaingĩ meke ũrĩa wothe mangĩhota tondũ nĩo makĩrĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ. Ona tũkĩhoyaga nĩ tũikaraga tũkĩmũragia meke ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha mũtũrĩre wa Mũkenya ũcoke thĩ tondũ mũtũrĩre ũhoro wa ma nĩ mũritũ mũno makĩria. Good, haya, thank you mũno Bishop David Thagana. Hihi he mũndũ ũtakũĩ nĩguo no nĩ akwĩna ũmũthĩ gũkũ kwa iNooro ana kũigua no ndarĩ akũmenya wega na tondũ nĩ ndona wĩna ũkũngũĩri mweri 4 mweri ũtũrĩ nĩ mũthenya wa kiumia rĩ, tareke twambe tũkũmenye na nĩkĩ ũrakũngũĩra. Thank you mũno Kamau. Nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo David Munyere wa Thagana na niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Karatina, ngacoka ngarererwo kũrĩa Nyandarua kũrĩa gwĩtagwo Raicĩri mwena wa Ndaragwa, kũu nĩkuo thomeire primary, ngacoka ngathomera Rĩcaũ secondary matukũ marĩa magatene rĩrĩa yarĩ njerũ biũ, ngacoka ngagĩthomera Kĩnjabi ũguo ngathiĩ kũrĩa Maseno Siriba, ngacoka o Nyandarua gũthomithia Karima Girls, kũu ndambĩrĩirie gũthomithia 1988 1st April, ngĩthomithia mĩaka 10 kũu. Mwathani akĩnjĩta nĩgetha ngĩtigane na wĩra ũcio ngĩtuĩke mũhunjia. Rĩu kĩrĩa ndĩrakũngũĩra nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndathomithagia kũu Karima, Mwathani nĩ aheire mũrigo mũnene mũno wa kũgarũra itũra na njĩra ya kanitha, ngĩambĩrĩria kũhunjia na ndambĩrĩria kũhunjia ngĩambĩrĩria kuona mabataro marĩa me kũu ũguo. Niĩ ndaumaga Karima Kamau ngathiĩ Naivasha tondũ hĩndĩ ĩyo bengi yarĩ o Naivasha. Ici ciothe irĩ gũkũ engineer na kũgũtiarĩ yarĩ o Naivasha na kwarĩ Barclays na commercial ciarĩ igĩrĩ na ciahingũragwo thaa 3 kahingwo thaa 5. Koguo no wacererwo nĩ mahinda macio oro waku no wathira no eterere rũciũ na bara hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ rami. Koguo twathiaga tũgakwamana kũu ũguo njĩra thaa cia bengi kũhingwo igakinya tũrĩ ona kũu ũguo. Rĩu niĩ rĩrĩa ndathiaga Naivasha rĩmwe ngakora ciana cia mitaa kũu ũguo imwana na kaingĩ ndacikoraga harĩa bengi-inĩ ũguo, ikanjĩra ndĩcihe irio ndacihe irio ngaikara ngĩũragia rĩu ũhoro ũcio ikũmateithia nginya rĩ ngĩona need na ngĩambĩrĩria kũmathikĩrĩria tondũ makĩambĩrĩria kũnjĩra no twende gũikara mĩciĩ, no twende gũthoma, ngĩambĩrĩria kũgĩa na mũrigo wa ciana icio cia ndigwa. Koguo kĩhinda gĩkĩ nakuo kũrĩa thukuru ndirathomithagia Karima no ndĩrarora ngona itũra rĩu rĩothe nĩ rĩrabatarania kanitha. Gũtirĩ na kanitha nyingĩ ndonyo njerũ, na koguo ngĩambĩrĩria kanitha, ngĩcoka ngĩambĩrĩria kuona ciana ici irahoya irio
kanitha kiambĩrĩria gũthiaga Naivasha kũhe ciana icio irio tũgĩthiĩ ũguo tukiona rĩu ningĩ nĩ tũkũmakĩra mĩciĩ koguo kũrĩa Tumaini Kinangop arĩa na Ndarathi kũrĩa kwarĩ gwakwa mũciĩ nĩ kũndambĩrĩirie naguo ngĩamba ngĩmarehe gwakwa mũciĩ ngĩrehe ũmwe mwanake ndoete kũrĩa Karatina bara-inĩ tagwo Maina ngĩcoka ngĩrehe angĩ kuma Naivasha magĩthiĩ ũguo makĩingĩa magĩkinya 26 kanyũmba karĩa ndahotete gwaka ndĩ mwarimũ hau na Dallas gatingĩaikarire ciana makĩria ma 26 koguo ngĩambĩrĩria kũhoya na nĩkĩo ndakwĩra Ngai nĩ aiguaga mahoya Ngai akĩndeithia ngĩona mũndũ ũkũndeithia kũgũra ĩka 5 iriganĩtie na hau na Dallas ngĩgũrĩra rĩu mũciĩ ĩka 5 na ningĩ tigwo na gwakwa rĩu mũciĩ ũkĩambĩrĩria wa Tumaini mũciĩ ũcio tũraria ũhoro waguo ũmũthĩ ũyũ wa Tumaini harĩ na Dallas wĩna ciana wĩna primary ya ĩkĩte KCP mĩaka mĩingĩ mũno na ĩgeka wega mũno makĩria na ĩna high school GOA high school ĩrĩa ciana iciĩkĩte kĩgeranio mĩaka mĩingĩ na ĩgeka wega mũno na ciothe ikũrĩire oro hau ũguo koguo nĩ kuoya mwana kũrĩa bara-inĩ ũkamũhe gwa gũikara ũkamũhe primary ũkamũhe high school na thiĩ university ũkamũthomithia ciana icio Kamau iria tuoire mbere ciathire ikĩrathimwo nĩ Ngai gĩthoma wega ikĩrĩkia rĩu icokete igoka ciena gĩthomo kĩingĩ mũno nicio rĩu irarũgamĩrĩra mĩciĩ ĩyo nicio irathomithia macukuru macio mwana ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro rĩu ena kĩrĩgĩrĩro ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ Ndũnyũ Njerũ kana ũngĩkorwo no ũke Ndũnyũ Njerũ mũthenya wa Sunday nĩ ũgũkora mwanake ũgwĩtwo Josephat Mũkubwa Josephat Mũkubwa twarereire oro kũu children's home atarĩ na mwĩhoko ũmũthĩ ũyũ nĩ manager kuo athiĩte agathoma agoka na degree ya gũthomithia agoka na degree ya mathabu ciothe hamwe rĩu ararũgamĩrĩra mũciĩ ũcio na gĩthomo na arĩ waguo ũngĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ harĩa hetagwo Mũkũngi ukore mucio ngetwe naguo wa ciana naguo wetagwo Rema ukora mwanake wetwo Solomon nake twarerero hau Tumaini nake athoma athi university okana BEd yake twamwera riu ri ono kenda kwa rikune thirikari ndugiikarage na ciana ici guku tonu raigwo ena murigo wacio ndakwendekana mwarimu kure ugathomithia riu no ekuna ciana kimanejaga muci riu ungethi uguo ugukora andu aria twoire mbere ciana twoire mbere itari na mwihoko uguo Kamau itari na mundu wa kumenda itari na mucie riu umuthi uyu ni andu mathomete magoka aria angi makagia na micii yao makagia na family ciao riu nio mararora ciana icio riu koguo horo wa muthenya wa Sunday wa kiumia tugakorwo Ndũnyũ Njerũ kuma thaa thita nginya thaa kenda haria Ndũnyũ Njerũ kanitha ya GOA no twambĩrĩirie ona tugaruti yakiambĩrĩirie hau kanitha twambĩrĩirie ba hau mbere hetagwo UP handu iguru ujeraga ati wathiaga kirabu kuhunjeria andu ni ndathiaga kirabu kuhunjeria andu tondu kama 1991 wiki ya mweri wa April 91 wiki ya mwisho ndathire ngihunjia thiko ithatu hau Ndũnyũ Njerũ thoko-ini andu makihonoka 200 na ndiari na gwa kumatwara ngithiuruka kuguo Ndũnyũ Njerũ ngiethaga handu ingi maiga ndonire UP na yari ba ya muthuri wetagwo Mũkuria giaria nake ngimura mundu kinjitekerie hunjagirie guku akenjera guku tututaga wira tocio ithuwe wira waku na witu ndikona ta ingitwarana tugikiarangia kinjura ni ugwitekera kuriha ngimura ni nguriha akinjuria ni ukuona mbeca icio andehagia ciringi 700 o Sunday na riu hende o mwarimu arihagwo mushara muru muno na itangigweta ha ni guconoka tondu wari thi muno makiri riu ni twakirihire andu mokaga kunywa magakora muthenya ucio ni ya muthenya riu woka Sunday kana uri ungioka Sunday ni agakora muthuri ugwitwo Bishop Stephen Karaja Kimiti hindi ari mwarimu wa Mũkũngi ni umwe aria mokire kuu bai ni getha manywe muthenya umwe magicemania na Jesu kuo o kanitha ya mbere ro ugwire Njerũ akahonoka umuthi ni bishop wa makanitha maria mothe mari area yo na kama utotwari uhoro wa wira wa rora ya kanitha kana uhoro wa kanitha na bururi Kimiti we mwenyewe uguo Bishop Kimiti ni example ya wira ule rutagwo ni kanitha hari kugarura character kana miturire ya mundu mundu agatiga muikarire utari mwega ikara muikarire mwega mundu angikorwo biu no agaruruke acoke akukuma
mundu uranyua njohi na agakorwo akimena hetania na family acoka tukane we bishop ri agacoka agatwa promotion igoka nyingi itoranite uguo ri mucio wake okagira na ugaikara wega ri riu horo-ino wa kanitha na bururi family neo kindu kiria ithuĩ tũngĩherwo marks iria nyingĩ ko nĩ mũndũ tũmakagira tondũ wĩra witũ nĩ gwaka family tukoya mũthuri ũcio tukahunjĩria akahonoka thayũ ũkagĩa gwake mũciĩ tugacoka tukoya ciana icio tugacineana kwĩ mwathani tugacithomithia mĩtugo mĩega family ĩgakorwo ĩ njega na nĩwe family ĩngĩagĩra Kamau uguo nita kuga itura nĩ rĩagira ona rĩrĩa inene rĩa constituency nĩ rĩagira county nĩ yagira bũrũri nĩ wagira na thĩ yothe nĩ yagira koguo ũcio nĩ wĩra ũmwe wa kanitha wa gũthondeka families na njĩra ya kũmathomithia morals na mĩikarĩre mĩega na mĩtugo mĩega na njĩra ya kũmanyitithania rĩrĩa mahĩtania na njĩra ya kuamũra na kuneana ciana ciao kwĩ Ngai no na njĩra ya kũmonia iheo iria mena cio ukamenya ni iheo irĩkũ ciena andũ acio no mateithia gũcikũria nigetha ugacoka ukamonia ũrĩa ingĩhũthĩka thĩinĩ wa kũringana na kũrĩa irabatarania koguo maũndũ macio nĩmo tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya wa Sunday tukiambĩrĩria kanitha hau harĩa nĩ ndũnyũ njerũ na noho igongona rĩrĩ wona wahĩtũka gwa cibu wahĩtũka matuka wahĩtũka gwa cibu hau mbere ũguo o bara-inĩ biũ noho igongona rĩrĩ kwa mũhunjia wĩtagwo Reverend Apollo Itemo nĩwe mũhunjia witũ wa hau ũguo na itũra rĩu rĩothe Bishop wa Stephen ũcio Karanja Kimiti hau bara-inĩ biũ niho tugakorwo tũrĩ na tugakorwo tũgĩkũngũĩra kuma kanitha ũcio ũmwe wambĩrĩirie Kamau rĩu makanitha nĩ 200 na marĩ Kenya na Uganda Burundi Rwanda Congo Tanzania South Sudan na no turagethie na mbere nginya matũra marĩa mangĩ koguo tugakũngũĩra ũkũria ũcio wa makanitha tukũngũĩre ahunjia ta 200 matarĩ na mwĩto kana matahotete kuona ũrĩa mangĩhũthĩra mwĩto wao ũmũthĩ ũyũ nĩ mathomete wega makahunjia wĩra wa Ngai makaigua nĩ maiganĩire gwĩka ũrĩa Ngai ametĩte nĩ tugacoka tukũngũĩre ũhoro wa ciana cia ndigwa mĩciĩ rĩu twambĩrĩirie na mwana ũcio ũmwe ndakwĩra na twambĩrĩirie nĩ ũndũ wa mũrigo wa Naivasha ũgĩcoka ũgĩtuĩka nĩ kĩoneki gĩa bũrũri wothe mĩciĩ 8 ciana iria ihĩtũkĩire moko-inĩ maitũ ihinda-inĩ rĩu nĩ ciana 790 na iria ũmũthĩ ũyũ iratwĩta dadi mam na iria iratũtegemea nĩ ciana 400 iria irĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo koguo rĩu tũgakorwo tũgĩkũngũĩra rũgano ta rũu rwa mũndũ wokire akĩgarũrwo mũtũrĩre wake akĩnyitana na kĩoneki gĩake agĩtuĩka mũndũ wa bata thĩinĩ wa bũrũri maũndũ macio nĩmo tũgakorwo tũgĩkũngũĩra coka tũkũngũĩre ũtongoria tondũ nĩ ũĩ rĩu laini ĩmwe itũ nĩ laini ya ũtongoria tondũ ithuĩ nĩ tũhetwo ũhoro ũcio wa kwenda kũharĩrĩria andũ ũhoro wa ũtongoria na ũtongoria ũrĩa mwega ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũikarĩte na tũkũngũĩre thayũ thayũ nĩguo tũgakũngũĩra makĩria tondu niĩ nĩ ndĩraheirwo kĩheo kĩa Daya Award Daya Award nĩ kuga diversity inclusion and diversity recognition nĩ kuonania ũhoro wa ũrĩa tũngĩikarania wega cohesion na peace Daya ĩkoragwo na iheo nyingĩ mũno makĩria rĩu niĩ harĩa ndavũtĩirwo nĩ mwena-inĩ wa kategori ya andũ arĩa marehage thayũ na ũhoro wa gũikarania wega nĩyo peace and cohesion koguo twarĩ andũ 12 arĩa na nĩ step nyingĩ mũno step ya mbere nĩ ũvũtĩrwo nĩ andũ ucoke kuma ĩyo tũkĩhĩtũka na out of kura ta 2,000 ngioya 9,120 kuma hau ũguo rĩu magacoka magakĩambĩrĩria gũgĩtuĩria ũrĩa makũĩ ũrĩa twaragia gũkũ rĩrĩa tũka nawe ũrĩa twandĩkagwo nĩ andũ magathĩti tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩa makarora na kũrĩa ithurano-inĩ na kũrĩa kũngĩ ũrĩa twĩkaga mageka due diligence yao na cio nĩ marks ingĩ rĩu koguo Ngai akĩndeithia ngĩtuĩka nĩ niĩ champion wa peace na cohesion na tũtiahotire gũkũngũĩra immediately kĩaheanwo tondũ nĩ ngiumagarĩte mũno ngaumagara mũno rĩu koguo tũgakũngũĩra mweri
mweri Sunday kuria Ndũnyũ Njerũ na aria matangĩkĩhota gũka Ndũnyũ Njerũ nĩ tũmaharĩrĩirie mũthenya wa Father's Day gũkũ Nairobi mweri 18 o mweri ũtũrĩ wa o mweri ũtũrĩ. Good, na congratulations all again. Thank you very much. Nĩ kũrĩ andũ makomometie ngoro mũno headliners atĩ mũndũ ũcio kũhonoka arigagwo arerwo atia mũndũ tocio mũhunjagĩria atia mũmwĩraga atia headliner ũrĩa ndienda kũmagweta hano ndĩkio headliners maigana ona Kamau gũtirĩ headliner ona ũmwe ũngĩkĩra ũrĩa wetagwo Saul of Tarsus, Saul wa Tarsus tondũ wĩra wake warĩ wa kũũraga andũ na kũng'ea andũ na kuma persecute andũ a Ngai ũhoro wake warĩ wa kũrũa. Headliners arĩa ingĩ ũĩ nĩ headliners na kũrega no ti kũraga kana kũrũa na njĩra ta ĩyo, koguo matikinyĩte kiwango kĩu gĩa Saul. Na mũthuri ũcio kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga acemanirie na Mwathani agĩthiĩ kũruta wĩra ũcio wake mũũru wa kũhũrana na kanitha. Mwathani akĩmũgarũra akĩmũrũnda thĩ no camba ũcio wake agĩũkĩra hingũkĩte maitho akiuga no Mwathani na agĩtĩkĩra. Koguo rĩ njokio harĩa njugĩte wa mbere twambaga kũmahoera nĩgetha Roho Mũtheru amanyite ũguo anyitire Saul tondũ Saul ũtĩragwo he mũndũ amũhunjagĩria ũguo na kũrĩ manyitagwo nĩ ũguo mũndũ akereheo kanitha akauga inyuĩ nĩ njũĩ mũtinjũĩ niĩ hanona na ndĩraigua nĩ ngwenda kũhonoka. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũthiĩ tũthiaga harĩa marĩ tũkamakora tũgakĩmarĩria na tũtikuaga ngoro nĩ kũmarĩria tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ kwĩra mũndũ kiugo nake mũndũ ũcio akagarũrũka na tũtimetigĩraga. Tarĩu nĩ renda thire Karĩma nĩ kuoĩkaine Karĩma Girls 1988 nĩ kuoĩkaine atĩ principal warĩ kuo nĩ oĩkaine ndendaga nĩ wa gwĩtigĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo mwaki wa guoterwo kũraihu na nĩ akĩhurũkĩte agathiĩ kwĩ Jesũ na Mwathani amũige handũ hega kuma hĩndĩ ĩyo. No rĩu twĩna mwarimũ ũngĩ ũgwĩtwo Gĩcane twathire tũkĩringaringa mũrango wake ũguo nyũmba na kũringana na ndeto iria twaiguaga no ũrĩa atigĩrĩtwo rĩu nĩ tũngĩatigĩrire no twathire tũkĩringaringa tũkĩmwĩra ũhoro wa Ngai tũkĩaria nake no twakĩonire ndagĩtĩkĩrire hĩndĩ ĩyo. No mweri ũmwe ũgĩthira nĩ okĩte na akamenyana na Mwathani na tũkĩmũrera agĩcoka akĩgĩa na hinya gũtũkĩra akĩhana Saul ũcio wa Tarsus rĩu ona hurũkire mũhunjia mũnene mũno. Ũguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũritũ ona twĩna ingĩ mũno Ngai agarũrĩte na ndaĩ kũhe ũhoro wa Stephen Karanja Kimiti ũrĩa agarũrũkire na agĩtuĩka wa gũikara mũikarĩre mwega. Good, ndenda tũhũmũke no mbere ĩyo Bishop David Mũnyerethaga njĩtĩkĩria tu ngũri kĩũria kĩhaha na nĩ njona mwĩroreri no arĩa yũria itakĩo kũrĩa kĩama-inĩ kĩanyu ũrĩa mũcirĩte kĩama kanitha ũhoro wĩgiĩ Shakahola. Ndeto icio nĩ njĩo nĩ mũciguĩte nĩ ũciũĩ na ĩyo nĩ kanitha ĩratirĩkĩrĩirie andũ nginya kũrekĩka maũndũ macio marekĩkire. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marendekithio ma gwĩkwo ũgarũrũku kanitha-inĩ kana mũtaratara wanyu wa kũgoca Ngai. Ndiũĩ ũngiuga atĩa we wa mbere we wĩ Bishop Mũnyere, number 2 hi ta kĩama angĩkorwo nĩ mwarĩtie na ta kanitha wanyu nĩ mũcirĩtie ũhoro ũyũ wa maũndũ maya tuona kũrĩa Shakahola. Kamau ithuĩ nĩ ithuĩ rĩa mbere kwaria na tũrĩ on record nginya kwandĩka ndũmĩrĩri ya kũregana na ũhoro ũcio na gũkondemu ũhoro ũcio na gũkĩũria andũ makĩ-understand ũhoro wa family iria affected na kũmahoera na kũma-comfort. Ũcio nĩguo ithuĩ nĩ ithuĩ raini-inĩ ya mbere biũ na tũgĩcoka tũkĩaria mũno tũkiuga atĩrĩrĩ Kamau nyũmba yaku kũrĩa nyũmba gwaku kũngĩingĩra mbea ũkĩra ũguo one mbea ndungu mũno ya hiũka ũguo rĩ ndũngĩteng'era betũrũ-inĩ ũkagũre maguta nĩgetha ũcine nyũmba tegere na kĩbũyũ ũkiugaga mũnyenderia maguta ngacine nyũmba ĩyo ndo kwĩ mbea kwĩ mbea ndũngĩka ũguo ndũngĩcina nĩ wethane na mbea ĩyo akorwo ndũrĩ kanyau ũke ũnjĩre ngũhithie kanyau gwakwa tondũ tũkĩrĩ tumĩte mũtũrĩre-inĩ wa gũteithania kana ũkĩgũre mũtego kana ũkĩgũre ndawa iria iheagwo mbea kana ũmĩethe na njũgũma na wako nĩ ũrĩkĩhĩ tondũ ihe nĩ ciendete maũndũ macio ũmũhe assignment ĩyo mũteng'erania nayo nginya ũringe njũgũma ũndehere nguo rĩu ũgwetha njĩra cia kũdeal na mbea ĩyo
no ndũngĩcina nyũmba ati tondu nĩ wona mbea rĩu ũhoro wa cakahora na nĩguo tũkoretwo kiuga kuma kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ũmwe harĩ magana maingĩ wĩkĩte maũndũ marĩa gĩkĩte na ekĩte ta mũndũ na ekĩte ta mũkenya na nĩ ũmwe wa makanitha marĩa maingĩ mũno mekuo rĩu ũhoro wa gũtuĩka atĩ ithuothe tũkuoya ũguo ta makanitha twĩkĩrwo gĩkabu kĩmwe kana hunjia othe tuoyo tukondemwo no ta gũteng'era kũgũra betũrũ cine nyũmba tondũ wa mbĩa ĩmwe ĩkuo rĩu ithe tũrakiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ methe mĩtego manyite mbĩa na thirikari ĩna mĩtego ĩyo ĩna njĩra icio andũ nĩ methe tũnyau manyite mbĩa andũ nĩ marute wĩra wao mũndũ eka kaũndũ kamau akanyitwo o ta ũrĩa arĩ mũndũ arĩ mũkenya tondũ mawatho maya tũkoragwo namo bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ he mawatho marĩa mandoraga niĩ ta mũndũ na harĩ marĩa matũroraga kana matwĩgiĩ ta gĩkundi na o mũndũ arĩ wĩra wake koguo korwo no marutwo ũrĩa magĩrĩire biũ gũtingĩkorwo kwĩna thĩna ona ũmwe kwĩ mĩario mĩingĩ ĩkoretwo kuo nĩ ũndũ wa ndeto icio kũhoro wa kuga kanitha nĩ batiĩ gũkĩrorwo nĩ thirikari mũno na tũkauga atĩrĩrĩ ona ti hĩndĩ kwambĩrĩria kũrorwo kanitha tũireroretwo tondũ mũico wa mwaka tũtwaraga returns citũ kũrĩa kwa registrar ikarorwo okorwo members yanyu nĩ makĩrĩte 1,000 mũkarĩha mbeca iria cirĩ kategori ĩyo okorwo marĩ thĩ wa 1,000 mũkarĩha iria thĩinĩ wa kategori ĩyo mũgaikara mũgĩka ũguo hĩndĩ ciothe kũrĩa tũkoragwo na makanitha guothe twĩ rungu rwa mawatho ma thirikari ĩno itũ kwĩ machivo kũrĩ maheadmen kũrĩ andũ arĩa othe mekuo rĩu koguo rĩ o mũndũ angĩruta wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire ndirona harĩ ũndũ ũngĩ mũgeni atĩ tũkuga atĩ tũke twĩkĩre maũndũ ma kũritũhia ũhunjia kana ũtungata tondũ tũngĩritũhia ũguo ningĩ ũrĩa tũngĩka tũngĩkorwo tũkĩenda kũhinyĩrĩria mũndũ ũraruta wĩra mwega kana andũ mararuta wĩra mwega nĩ ũndũ wa mũndũ mũru tũngĩkorwo nĩ ta evil ĩngĩkorwo ĩkĩ overcome good handũ ha good overcome evil rĩu koguo nĩ wega tũmenyerere mũno na nĩ wega tondũ tũraria ũhoro wa kanitha na bũrũri tuge atĩrĩrĩ Kamau wĩra wa kanitha thĩinĩ wa bũrũri nĩ wĩra mwega mũno thĩinĩ wa history yothe kuma rĩrĩa kanitha warehirwo nĩ missionaries o kũrĩa warehirwo wĩra wa kanitha nĩ mũnene mũno na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mahunjio marĩa manene mwathani ahunjirie metagwo mahunjio ma kĩrĩma-inĩ ũndũ ũmwe atũthomithirie nĩ atĩ twĩ ũtheri kana cumbe wa thĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene mũno wa kanitha gũtuĩka ũtheri kana cumbe wa thĩ gũtuĩka ũtheri nĩ kuga atĩ nĩ ithuĩ tũrehage ũgarũrũku na nĩkĩo ũngĩthiĩ thĩinĩ wa history ũtuĩrie kũrĩa guothe kanitha yokire mbere Kamau kwĩna gotheri kangĩ gatarĩ kũrĩa gwaikarire gũgĩgoka kiugo kĩa Ngai ũthiĩ haha Thogoto kũrĩa kanitha yokire mbere biũ thĩinĩ wa area ya Thogoto ũkore nĩkuo kwĩna thibitarĩ ĩrĩa njega mũno ya mahĩndĩ ũkore nĩkuo kwĩna thibitarĩ ĩrĩa njega mũno ya maitho tondũ ũkore nĩkuo kwĩna thukuru iria njega mũno ciĩtagwo alliances tondũ kanitha yaingĩra ho yaingĩrire na maũndũ macio mothe ĩkĩrehe ũtheri ũthiĩ Maseno kũrĩa ndathomagĩra na kũrĩa Siriba na kũrĩa Maseno University ũkore kũrĩa kanitha yakinyire mbere hau itũra rĩu gatũra kau ũguo nĩ ka mwanya mũno hau naho gũkora hena gĩthomo hena university naho gũkora hena mathukuru hena thukuru njega iria njega biũ nĩkuo gũkora andũ kaĩria kũrĩa gaikaraga ona tũtiga ũthiĩ kũu guothe tũthiĩ Kĩnjabi kũrĩa ndathomeire niĩ ndathomeire Kĩnjabi level form 5 na 6 ũmũthĩ ũyũ Kamau ona ũmũthĩ ũyũ tũraria Kĩnjabi ũngĩthiĩ ona thimũ yaku no ũthiĩ ũmĩtige hau ũguo bara-inĩ no ũmĩkore ũhoro ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩoya ũhoro wa gũthiĩ Kĩnjabi ũngĩthiĩ atĩ ũkore atĩ andũ mararũĩra bara makundi ũrĩa andũ marũaga kana marĩirwo makoma mĩtaro ndũngĩkora kĩndũ ta kĩu ũguo tondũ ũtheri wa kanitha ya mission yoka kuu ũguo yagarũrire itũra rĩu ũguo ndirakĩenda kuga atĩrĩrĩ historically nayo nĩ ũndũ proven kanitha nĩ ũtheri ũmũrĩkagĩra matũra maingĩ na ũthiaga ũkarehe ũhoro wa ũgima wa mũndũ arĩ wothe meciria ũgakora thukuru nĩ ciambĩrĩria harĩa kanitha ĩthiĩte ngoro ũgakora kanitha ikĩrĩ kuo ũhoro wa mwĩrĩ
ugakora thibitari ni ciambiriria no ngirora thibitari nyingi iria ciambiririo ni makanitha hindi yo ni imwe cia iria njega na ire raithi nginya umuthi na maundu macio ni model ya GOA na ni motoroka gũkũngũĩra kũrĩa ndũnyũ njerũ Sunday tondu ithuĩ tutikire atene ũguo no benchmark itu ne kanitha iria ciambiriirio hindi yo na iria cietekerire gutuika utheri na ikehe matura macio mucamo ngita cumbe icio nicio benchmark citu twende nikio gukora twina thukuru kuria ndũnyũ njerũ Tumaini primary high school na coke ukore turarora ciana cia ndigwa ucoke utukore kuria Turukana tondu yoragia atiriri nikeke ngituma mwana wana guku kirimaine kana kuria kungi guothe akora na choices nyingi cia thukuru ria ngithoma no ule wena kuria Turukana one emwe gwe gicagi one emwe atari na twathie Turukana gicagi kimwe gitagwa Katuman kuria Rũndũ na kutheini 2004 twakorire ciana ta 300 na gutire thukuru one emwe irio yothe na tũraria horo wa 2004 tiari horo wa tene ngimoria ri winyuire mureto muteithia ate makiuga kana no mutwambiririe thukuru guku ciana citu ciaragia githungu ta kiumuragia na kuuri kwanyu Kenya ri tondu na matigetagia me Kenya ri no tukene muno mucoke mututigire andu a mwanyu haha matuthomithagie kiugo uguo ni kuga marenda kanitha marenda thukuru marenda kanitha magicoka makiuga kono mutwenjere mairi ithuĩ tuhuthagira muthenya mugima atumia na ciana guthiire Turukana makutaha mai magoka na rita twendi makuite na kiongo na time yo no convertwo mathie thukuru mathome na niguo twekire kamau tukiambiriria kanitha o kanitha yo nyumba yo twambiriirie ku Akatumani village igicoka igituika niyo kirathi gia guthomithia ciana aciari makiambiria kuigwo wiru makiambiria ku ciana citu ingiaria githungu atia na ithuĩ tutikwaria githungu na ithuĩ tukwenda tukimero na inyuka imuthome riu ku ngithie ku gukora GOA ena githomo kia andu agima kira twetaga ngubaro na githomo gia ciana na ciari marathoma hamwe me hamwe na magacoka magatuika andu abata muno mundu mwetagwo Mark athomire nigetha ati amenye guthoma Bible nikio gatumire ingire ngubaro agithoma na ciana ciake agicoka arikia guthoma agithia kihingura kanitha nigetha na nigetondu riu ni akimenya guthoma Bible riu maundu macio ni muturenda gũkũngũĩra ma itemi ria kanitha gukuria matura na riu tutanathie kuguo theri ndũnyũ njerũ ku twakorwo tugithiiri umuthi uyu ngithie ndũnyũ njerũ kamau ugukora atumia andigwa matari na mwihoko ona hanini matiari na mwihoko ona hanini macemanagia uguo makariranira magateithania haria mekuhota magathie makirana atiriri tutikigoranire nguku turiage matumbi tondu riu uguo no gutungihota makiambiriria na ithuĩ tutakanitha tondu wera witu kire wa gukuria ri tuona uguo ri tuyuka tukimateithia makigoranga na ihenya nguku icio makituika encourage makiuga ati tungikugoranira mburi makiambiriria na magikara muno magikagoranira mburi na ithuĩ tondu tirenda kuoya responsibility yao ri tukimera no tumuteithanie tukimateithia mburi makigura magithie me motivated uguo makiuga ona ng'ombe ni tukuguranira magithie gakurubu kau kao to no ithuĩ twamathomithie nginya kuhingura account makioya karoni makigura ng'ombe imwe bagura ng'ombe imwe na ni atumia 15 tukicoka ku tugithie tukimomereria tukimaonagia ati no kuhoteke ihinda rita ikora ihuri atumia 15 mutumia na ng'ombe yake na to ng'ombe arathia akendia iria kuria gwaki na Gop Dairy kwa muki akagia na namba na cia ku riu agia na cia ku agacoka atengerio ni kaundu ka bithi agathie hau akaheo tubeca akariha bithi mwana agacoka thukuru riu koguo muturire uria ungi nake akona he ona no njake nginya kanyumba ugakora ni akite kanyumba kega kumanagia na ng'ombe imwe na kumanagia na kaundu kamwe ni undu wa gusupportwo ni kanitha nigetha arute wira ndiakenda kuga atiriri andu a Kenya ni aruti wira muno na turaiguire uguo nginya speech-ini ya ira ni aruti wira na mekio no mafataraga ga structure na ga system gakumanyitirira na kumoni uguo mureka ni wega no uguo niguo twikite ndũnyũ njerũ gikundi giu kia mbere kiarikia gwika uguo gikiomereria kingi na kio kingi kiambiriria riu nao muthi o mundu ena ng'ombe yake na nguku ciake mivira ni ukioi mivira neguo yuthi ne tuguka hau Bishop reke tuke hau twambe tuikirie iyo niyo itagwo empowerment
twina Bishop David Munyerethaga na gũkũ studio wa kuma Glory Outreach Assembly. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Njukagirio ni uhoro wa gicui to ni ndiga mwana ucio athire ku tondu na kone kisukuru atakiendaga ri kabange acokire okianjire nie anti ndikwenda cukuru kana ngwenda undihire kosina gicui kama unajua mimi baba yako kama pengine mahali uko unaniona rudi nyumbani. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gusupply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Kundu gwa guturo ni gwa kuarura mitugo. Kama mtu angejua angejaribu kukananga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu kaima 2030. Andũ arĩa wigua oragire mutumia na ciana ciake 5 nĩo tuikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 hiyo ni miaka 7. Thaisi ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Good, thank you. Ogethi na mbere kwirorera iNooro TV ne kurekereria turarekereria tugikungũĩra ũtungata studio twina Bishop David Munyerethaga wa kanitha wetagwo Glory Outreach Assembly na nowe mwandiki munene wa makanitha ma kimerera gũkũ gwitũ. Shirwa Miharati ni arakugeithia moi watu asaranjira geithia Bishop Munyere wa inspiration kuri ngoro cia andu aingi. Kamau geithia Bishop muno ni akoretwo ari uteithio munene guteithia ciana cia ndigwa, guteithia atumia ndigwa, andu acio koma empower, ona hindi iria kwari na crashes ni ateithiririe kujia thayo na uteithio wa irio na nguo. Uyu ni Bishop Mwangi kuma Kebeberi niwe uranjira ngwire uguo. Ngai akurathime ni undu wa uteithio uria wanerutira we mwenyewe ukaheana na nie ndikire muira. Kaigi muno Kamau, ona riu andu tacio nio matumagiriria magatuma tumenye ati wira turaruta ti watuhu na no mabangite igongona riu ndirari uhoro wa ria Sunday koguo andu tacio ngoro wendi mwega maina refarire ndonyo njeru aranjira ndangitira Maina rifari kwaje ni shabiki witu wa uko iNooro ende ciothe twi guku nawe no nginya atume na ni anjira kaingi na wathi ugeithie Kamau ni shabiki witu kuna ni mwana ke urauta era mwega ku ndonyo njeru taoni riu koguo ni andu egacio niguo tutanoka hari horo wa talent tareke ngurio kiuria kia riri ciana ici woyaga Bishop cia ndigwa cia ngoriai citari riri ciana hii mene kwao kana mene ni andu wao we ugacio ugacienda ni ibataraga kuria na kunyua kwihumba cina mahuthiro guikara na ciana magana na magana ti undu muhuthu urutaga uteithio ku uteithagio no thengi muno Kamau uteithio uria
ngoragwo naguo umanaga na kũrĩ andũ a wendi mwega. Mũndũ ta rĩu mũthikĩrĩria ta ũcio ũrathikĩrĩria harĩa ũguo akaigua atĩ niĩ no nyende gwĩka ũguo Bishop ekaga no ndingĩhota no nyende kũnyitanĩra nake makandeithia na ũrĩa ũngĩ nake akaigua no nyende gũthomithia mwana agoka akoria ingĩthomithia mwana atĩa hĩndĩ ya mathigũkũ andũ magoka na irio na kũrĩ andũ maremagwo nĩ gũka na makaremwo nĩ gwĩka maũndũ macio mothe matũragia tũmahe namba nĩgetha rĩrĩa mũndũ ona kanyamũ agaikia na koguo nĩ tũkinyĩrĩkaga na namba ya 0743 608 674 0743 608 674 namba ĩyo nĩ ĩhũthagĩrwo gũtũkinyĩra mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũrehe ciana ciake ona kũrĩ andũ maumaga gũkũ Nairobi makera ciana tũkainde mũtware mũkone thĩna nĩkĩ tondũ inyuĩ gũkũ no kũringĩrĩrio mũrĩe magathiĩ magakora ciana nyingĩ irarĩra hamwe makauga he na kweli nĩ tuona ũrĩa tũbatiĩ gũteithia ona gwĩ ciana ciĩraga aciari ao atĩ nĩ tũkwenda gũthiĩ tũgateithie ta nyamũ ĩno ĩretwo CBC ĩrarera ciana ciake practicals na ũndũ ũmwe marerwo nĩ atĩ mathiĩ marore ciana cia orphans. Rĩu tuonaga thukuru yũkĩte ya primary irehete ciana nini nginya cia irathi cia thĩ biũ nĩgetha moke matinde mũciĩ wa ciana cia ndigwa maikaranie nao mathake nao tondũ ũyũ nĩ kũmateithia thĩinĩ wa gĩthomo kĩao na kanitha ĩmwe haha Mountain View ĩtagwo JCA Judean City of Abundance yoyaga twana ĩgekĩra bathi yao ĩkamarehe kũrĩa beat the drum mahiũ nĩ ũkĩũĩ nĩ mũciĩ tũkoragwo naguo wa ciana iria irĩ na HIV. Rĩu Mountain View Pastor Reverend Millicent na Reverend Israel Matoro moyaga ciana icio cia thukuru maciĩkĩra bathi magacitwara kũrĩa beat the drum magoka maiyũirio ngari ũguo na aciari nao a ciana icio rĩrĩa ciana ciamera atĩ thukuru itũ nĩgathiĩ tour children's home na kũrĩa maĩ mahiũ aciari acio marehaga irio nyingĩ mũno thukuru makarehe mĩtu makarehe nguo rĩu koguo nona nĩ partnership ciana igũkaire thomu na irĩ njohegu mũno ũhoro wa gũshare ũhoro wa gũteithania ũhoro wa give back to the community na waciari nĩ mekuona kũndũ mangĩrathimirwo nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo nacio ciana citũ igateithĩka koguo namba ĩyo nĩyo hũthagĩra 0743 608 674 na rĩu ũguo mũndũ angĩmĩhũra nĩ njega. Asante ndero gũgĩthiĩ na your brother Chris Mwangi wa Thagana director wa Chris Halfway Home kũrĩa Karatina Mathira arajĩra wĩ brother yake ũgeithĩke mũno rũciinĩ na arĩta director eno ndũmwe ndona ũratũma ngoro yake ĩcae ũhoro wĩgiĩ what can we as Kenyans do to the youth who don't have peace due to drug and substance abuse. Arari ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa nĩ gũkoretwo gĩtwĩra ũhoro wa iheo kũrĩa gwaku ici nĩ ciana wĩ nacio ciana ici nĩ ndathime na njĩra itiganĩte he mwana wa mahenya he mwana wa mũbira he mwana wa kĩna tari ũhoro ũcio tũkĩrĩ ũhoro ũcio Kamau na nĩ wega warĩicwo nĩ Chris nĩ mwambĩrĩria wa home wĩtagwo Chris Halfway Home o harĩa itũũra-inĩ rĩa Sheru uma Karatina hau ũguo hakuhĩ na opposite River Bank na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa kũgeria prevent kana kũgirĩrĩria crime kana maramari ũrĩa ũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ maciagweta mandũ kũnyua mandũ kũhũthĩra ndawa njũru rĩu we akoragwo na ministry double ĩmwe nĩ ya prevent na njĩra ya kũrehe mĩyuthi ĩyo hamwe hĩndĩ ya holiday akamathomithia akamarĩria akamonia mogwati marĩa magĩũka ũngĩtonya thĩinĩ wa maũndũ macio akamonia no ambĩrĩrie tarĩ itherũ no ũkinya handũ remwo nĩ gũtiga ĩyo nĩ ya kũgirĩrĩria tondũ ugaga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia no ningĩ rĩu arĩa magĩtonyete nao thĩinĩ wa maũndũ macio na ngĩona magathiĩ njera makacoka makauma makaregwo nĩ andũ ao rĩu na waciageragia kũmahe gwa gũikara nigetha mateithie akamanyitania na andũ ao na skills iria mathomete njera agacihe handũ ingĩrutĩra wĩra koguo thĩna ũcio nĩ thĩna mũnene mũno agweta na makĩria gũkũ kĩrĩma-inĩ gwitũ andũ a kĩrĩma-inĩ ũhoro wa andũ kũnyua indo ici njũru ũhoro wa andũ mĩyuthi
ucio nä thä na twä naguo må nene må makä na tå ngä aga kwä menyerera na twage gwä ka å ndå twahota kwaga gå kinya handå tå korwo tå tirä na njiaro ingä iroka na kå rä a mbere kana na nä wega tondå thirikari nä ĩrakĩoneka nä yoete å ndå å cio na njĩra njega especially deputy president ugakora nä arakiaria å horo å cio må no na ũndũ ũmwe ndonire wega nĩ harĩa acokanĩrĩirie arĩa metagwo stakeholder yakĩmeta hamwe mũndũ wothe wĩka ũndũ angĩka hau ndonire ambĩrĩria mbara ĩyo wega tondũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ mambagĩrĩrio na gũkũ ũgakora kana makambĩrĩrio na gũkũ thĩ ũgacoka ũgakora mũraka mũkĩmomoraga rĩu angĩkorwo nĩ gũkũhoteka andũ acio marutithanie wĩra thirikari ĩho ĩcoke ĩnyitane na mũndũ ta Chris ũcio on the ground Chris Halfway Home ĩcoke ĩnyitane na makanitha ta ithuĩ ithuothe twĩ hamwe ũguo tũtingĩremwo nĩ gũteithia andũ acio na no tũmagarũre no harĩ challenge ĩmwe na mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩkorwo agĩthikĩrĩria no ũkorwo wĩ na anja ĩkoretwo na niĩ gĩthumbũra mũno ũhoro wa andũ acio rehabilitation centers nĩ nyingĩ mũno Kamau na nĩ njega ona ibatiĩ gũkorwo irĩ nyingĩ makĩria na andũ mathiĩ kuo mĩeri ĩrĩa ĩragwo kaingĩ mĩnini ta mĩeri 3 ũguo makauma marĩega no rĩu after that gwagũthiĩ thutha ũcio kũu nĩkuo twĩna thĩna na no gũkorwo hihi kwĩ mũndũ wĩna vision ta ĩyo tondũ vision yumanaga na kũigua need hau twĩna thĩna mũno makĩria no gũkora andũ mena rehab mararuta wĩra mwega mũno no matwarĩre andũ aku mĩeri 3 no na matwarĩre mĩeri 3 maume marĩega mathiĩ maikaranga na hau ũguo rĩ ũkaigua kiugo kĩrĩa mahũthagĩra gĩtagwo relap nĩ macokerera no watuĩria macokerera nĩkĩ nĩ tondũ harĩ na gap ĩho gatagatĩ ka tarĩu toguo thirikari ĩreka kwarĩria andũ na kũrũa na kũgirĩrĩria indo icio irugwo na irehwo na rĩu nĩ ikinya rĩega mũndũ arĩ itemi rĩake na arĩa mararuta wĩra wa kuoya andũ acio arĩa metĩkĩra tondũ rĩu nĩ rathirarĩ nĩ tũgũthondekwo andũ ta mũrata wakwa ũtũcemanagia nake hawĩtagwo Grigori wa harĩa Kĩrigiti acio nĩ andũ mararuta wĩra mũthaka mũno kũrĩa amani treatment na hadi na nĩ thiaga kũhunjĩria andũ acio na kũmarĩria na nĩ ngenagio mũno nĩ mũndũ ta ũcio tondũ niĩ thiaga ndarora andũ arĩa Grigori nao hau ũguo ngamarora ona ni tigana ndĩmũhunjaga ona taingĩigua guoya no koguo andũ arĩa marutaga macimwĩra macio marĩ hambũrĩ ta Grigori na arĩa angĩ ni maruta wĩra mwega no makiruta wĩra mwega ũcio mĩeri 3 yathira-rĩ na magũthondekere mũndũ-rĩ mũndũ egũthiĩ kũ kĩu nĩ kĩũria tũbatiĩ kwĩyũria ta Kenya na ona deputy president ona aroneka biũ nĩ mbara arenda kũhũrũa nayo mũno-rĩ na nĩ aramĩrũa nayo wega-rĩ onake nĩ atũteithie gũcokia kĩũria kĩu atĩ mũndũ arĩkia gũthiĩ gũthondekwo rehab we nĩ eka wega nĩ agiria njohi irugwo nĩ aima na licenses nĩ arĩria atongoria ake arĩa arĩirie makinya macio mega ũguo akinyĩte Grigori na arĩa angĩ mena rehab nĩ mamoya mathiĩ mamathondeka mauma marĩkia kuma-rĩ no hau marathiĩ kũ hau no ũramoya tondũ ho marathiĩ magacoka na niĩ mũthikĩrĩria angĩkorwo harĩ ũmwe ũĩ kũndũ kũmwe tondũ niĩ ndiũĩ namba yakwa gĩthĩri akĩheana haha anjĩre tondũ ona kũrĩ andũ ingĩ mũtwarĩra ũmũthĩ ũyũ andũ marĩkĩtie rehab wega no kona nĩ ega no gwa gũthiĩ-rĩ matirĩ namba yakwa nĩ 0743 608 674 Aiko nĩ mũndũ ũramoya ũnjĩre nĩguo by the way ũhoro wa talent mũroraga atĩa kũrĩa kwanyu talent kama ule ĩyo nĩ strength ĩmwe itũ ya GOA ithuĩ twĩtĩkanĩtie na ĩrĩa tũmĩtaga 3D 3D nĩ kuga atĩrĩrĩ woka to discover kĩheo nĩyo D ya mbere discover talent D ya kerĩ nĩ develop tũgakũria kĩheo kĩu na D ya gatatũ nĩ deploy tukadeploy kĩheo kĩu gĩgathiĩ kũruta wĩra koguo rĩu watũrehera mwana waku kũrĩa kwa GOA na maũndũ macio nĩmo tũra celebrate twambaga tũgaikarania nake arutani aitũ aciana makageria kũrora discover nĩ talent ĩrĩkũ mũndũ yenayo nĩguo magacoka magakĩmĩ develop rĩu tũkamĩ deploy kũrĩa ĩrĩ na nĩkĩo ũngĩgoka ndũnyũ njerũ mweri 4 Sunday kana oke kũrĩa wendani mweri 18 harĩ anake ũgakora kuo nĩ amwe marahũra mĩbira at an international level ta mũbira wetagwo rolbo marahũra international level na nĩ marehete gĩkombe gũkũ gĩa Kenya no nĩ kũ discover tũkĩdevelop tũkĩdeploy gift icio thirikari nayo ĩkĩoerera ĩkĩmatua national team nĩguo mwaka ũyũ
nitugutwara team ya bururi uyu ya mubira wetagwo floorball tumatware Ivory Coast guthie kurwira gikombe kia Africa na riu tha ici turaria nayo guo Kamau andu acio matindaga gwakwa ndimahoere mone mbia cia guthie Ivory Coast na ni timu ya bururi nikio igwire ndakwira haya tukiambiriria atiriri kwe maundu maingi muno turakungũĩra taira ni undu wa internal rule no tutigairie kuraihu muno tureka timu ya bururi milioni ta 60 oguo nigetha thia Ivory Coast no tidire maruine nigetha cioneke ri na ya roll boy thire India hari oguo ginya pocket money ni kugiana ri muthenya umwe eno ya roll boy athiaga Rwanda kurwira gikombe kia Africa ithuĩ twoire mbeca ciitũ cia gwaka kanitha Dream Center ya gwĩraga headquarter tukimandĩkĩra cheki ya 490,000 tukimatũma mambe mathie tondu matire na mbia na talent ni tu discover na tu deploy rĩu turenda guci deploy na kũrĩa ithi ikarehere Kenya riri wayo na kama huo muthi tondu turaria subject njega muno ya kanitha na bũrũri ni hari ũndũ ũmwe ingĩenda kuona matukũ marĩa ndigarĩtie thĩinĩ wa thĩ no ndio nĩ maigana no nyende kuona murutithanirie wa wira wa kanitha na thirikari partnership ya wira murutithanirie ya kanitha na wira na thirikari na kanitha no nyende kwionera nyone bururi ucio ungikorwo hana ata kana itura riu rigikorwo hana ata mangĩnyitana tari uguo turauga kuria ndonyo njeru kuri na atumia acio na miturire yao negarurukite ri na ciana cia sport tari uguo Saturday no ndonyo njeru kiwanja giakwo kiyuire volleyball ucio ene rucio volleyball na ni national ndo makauma kundu guothe bururi guothe moka ndonyo njeru mahure mubira wa volleyball ni undu wa tournament ya Bishop Dagana Daya Award na tumaheki heo Sunday hede ya kiria riu korwo ni kuri kunyitana ati undu andu manyitanaga ithuĩ tugateithia mutumia uyu kugura ng'ombe yo thirikari igoka kamuteithia gwaka kana gwika undu uri ungi kana ikahuthia taxes na maundu maria mangi ikamurehera ha gutwara iria kana igature ha gutwara iria igatuhingurira market kuri uguo kana igagituthondekera ginya tucira turatana kuri thiine gicagi-ini kuri iria riu rikwamaga na tukaraniria tondu kama uninge kwaraniria nikuo undu mwe thina wa bururi uyu witu nikaiguaga andu makiaria ukaigua mundu arariria uri ungi ona kuu uguo ngociana iguire ta mutumia ungi ira urarena kire igarugaga ati mungi onane ni acio ni nyumu monaga mumere ona nona tondu na kamwe ka kumona na ndio ora gugeko ningi communication hinguke hanini nigetha athwo na athani hakorwo hena kwaraniria gatagati ka athwo na athani tondu democracy ni athani aria mathuritwo ni andu ni undu wa kwiyendera na kwao mamathiri korwo hena gacano kega ga kwaraniria tondu riu ona tani Kamau na ni ukiwe tuturwa twakwa titunini na ni wiroro iria mburayaga gigakinya uguo kuona mundu wa thirikari atuikare thi uguo twaranirie ni rugano bureaucracy iria ihau gatagati-ini na aria nao makorwo na kuria thi maigua maundu mari oreka monaga we threat na nikio kurutithania wera guku ukoragwo gwethina muno ati mundu angeigua ni wakuria gatura kau uguo ni wenja githima kia mai ambagiriria gwiciria urenda ukamweheria giti-ini githurano kiu kingi ona no mwete function cia kwage guka tondu ni we threat na no riu kono kugena kurutithania wera ni undu wa welfare ya andu aitu no hoke wega muno makiri wa muico tukirekereria undu mwe gakorwo ningi ugikungwira naguo ni horo ria ukuhutitie wa thayu na unyitaniri ne cohesion uria ndurire cingiranite uguo na tondu wanacera ri na ukona mabururi mangi uria maikaraguo ri gutari thayu gutire thayu kwi bara ona thi mabururi me bara bururi utari na thayu ni bururi wena rucio ni bururi wikaire atia Kamau tungiaga thayu ni twathira na gutire uthi wa na mbere ungioneka gutari thayu na nikio gitumaga ithuĩ ta kanitha wa jiwe tukorwo na ruhonge twetaga rwa thayu na kuiguithania andu tondu kuria guothe kwanaga thayu history ni onanetie
gutikuraga na riria thayu woka andu acio makamberia gukura ungirora mabũrũri ta maya mena haha Rwanda na Burundi na Congo na Sudan hindi yothe manakorwo makirwa macokaga na thutha muno makiria ona mena utonga muingi ugakorwo utonga ucio nduramateithia ni undu wa bara tariu Congo gio yetu ena kanitha kuria gwetagwo Goma na riria nie nguthie kuu uguo ne njigia na kieha muno tondu ni bũrũri mutongu wena utonga muingi muno wena thahabu wena thahabu kama ukunyita uguo gira kunyita thahabu thii Congo nyite uguo no ni ukumenyita uguo no metigio hau tondu ndukiri na gwaku kimutwa ukumitwarira na ugigakinya nginya ukinye ona kiwanja kia ndege imondo iria cietagwo lebo irathi igikwiraga hingura bagi ino tuheirio ni kwaga thayu tondu maikaraga ku bara-ini uguo mwanaka wakwa rigite guthie kuo December hau uguo akuma Ngoma guthie Walikale kuria mari marahituka road block itainya official cia thirikari na ta 15 cia mikora na no the marenda kubora marore ni kie we nakio nigetha magwetie kiria we nakio ni andu ahutu uguo thayo ndungioneka kundu kwena mathina ta macio uguo na development ndingioneka kundu kwena mathina mamu na nikio kiratuma andu makungũĩre ni undu wa kiheo gikia award ni undu wa peace na cohesion haya riu gwenda ugi horo no kiuga horo ndero ngugeithie muno ni Bishop Gashawa Njiriri chairman waku ni atuma message ajira federation well represented by my general secretary Bishop David Munyere Thagana mugeithie muno ni Bishop Njiriri wa kugeithia ugo horo na riu ugitwite ndonyo njeru Sunday chairman wakwa nda kugeithia thank you ndamukira ngeithi ciaku na nitukwenda tuonane nigetha tukiaranirie na kuri andu aingi muno manjirire ndoka ngeithie Kamau na Njoroge umwe wao etagwo Mrs Njagi kuria Thika hari uguo hau uguo irio anjirire ndimugeithie muno na andu aingi mena kuria ndonyo njeru manjira ndimugeithie ni mamuthikagiriria muno koguo mukirai ngeithi icio ciothe na njuge andu aria maragire na confusion kanini twandika gospel outreach tuticenjetie ritwa ni nyamukirite maritwa maingi muno na koguo tuli Glory Outreach Assembly apologize for that na tucemanie kuria ndonyo njeru Sunday haria wahituka matukoro uguo wituke wabici ya chifu tuli hau bara-ini uguo hau niho GOA ndonyo njeru nigetha tukungũĩre kiheo giki kia award champion wa peace na cohesion na tucoka tuone example perfect example yo ria kanitha ngika nigetha ikurie nituiguita maundu maingi muno ma kuhura kanitha macia kahora na kuria kungi riu turenda kumuhe opportunity Sunday muone ati to macio moru mekuo nigetha tutharie ndeto icio njuru na kunyarara kuria kanitha nyararĩtwo tuheithie kanitha gitio koguo uka tuheithie kanitha gitio na nguria muthikiriria ndukanyitanire uhoro wa kunyarara kanitha tondu tunginyarara kanitha nituregia na thina muno tondu ona riria ciana iria ciero ni kuriaga andu mangiciamukira riria kurigia mathina ni kuriaga andu mangioera kanitha niturutaira munene muno wa gucokia kanitha hari eri no ngikorwo ndukahota guka Sunday na ni ukwenda kwarania na ithwe namba ni 0743 608 674 eyo niyo namba na no warie na andu aitwa me ground Reverend Apollo Itemo kana Pastor Peter Ndegwa wa kuria Keja na kwe mukolino we hau uguo gwetwa Ezra uinaga muno makiria na ni ukamuona ku Sunday ni mwanake munini we na kiheo gia kuina na andu angi aingi aria magakorwo mekuo na atongoria itu othe Anyandarua kuria guothe muri muratuthikiriria ukai Sunday nigetha tunyitanire kwambiriria governor wito Badirisha guthie Senator Metho MP wito Kwenya na MCA wa gwito wa Bogo wa King'ori Women Rep Faith wa Gitau na aria angi othe muri kuu uguo kai tunyitanire nigetha tukurie bururi tondu mwatwirire ni bottom up kai tuone bottom ya kuma kuri atumia ndigwa ciana cia ndigwa tuone kuma bottom twikite atia nigetha tutaithania hau hangi asante thank you muno Bishop David Munyere Thagana kuma kura Glory Outreach Assembly na kaitia andu ingi miaka yaku mangimenya atongoria uguo wa mamenya ati wamenya governor wamenya senator wamenya woman rep wamenya MP wamenya nginya MCA tondu nitutithanie wira na ni wega tutaithanie asante Njoroge wa Githinji megukorwo na mwini wetagwo Dr. Edgar Thenge
endi o nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte gathenge ndehota gũka rĩu kĩrĩa tũgwĩka tũkorwo na DJ Shiro DJ Shiro atwĩkĩrĩre cigano na kaira thaa ithatũ ĩkinyĩte atwĩkĩrĩre back to back tita gũkũ kumago